na ili tupunguze gharama ya gas. Tumesema tunaondoa ushuru. Namba 2, ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. Nĩ ndũmĩrĩri ya mũkĩrĩro na gĩkeno nĩ ya Kenya rĩrĩa yarekereirio nĩ President William Ruto kũrĩ tarĩki 2 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023, amu President erire a Kenya atĩ mbere ya mwaka ũcio thirĩte thogora wa mũtũngi wa gasi o hamwe na gas nĩ ũgũkorwo wanyihio, ĩndĩ gũkinyĩria rĩu kĩranĩro kĩu gĩtirĩ kĩahingio na a Kenya no metereire. Kũringana na Kenya kuma mĩena ĩtiganĩte, rĩrĩa President William Ruto ahungura matũra matiganĩte agĩtabania kambĩini, amerĩire kĩranĩro kĩa atĩ agũkorwo akĩnyitĩra na kũhũra njeki ikundi itiganĩte cia onjoria nini, atwarithia a nduthi o hamwe na andũ ethĩ, ĩndĩ rĩu nĩ amwe arĩa mahinyĩrĩirio na njĩra nene nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Twamũcagũrire tondũ nĩ atwĩrĩte we nĩ hacora, nĩ ara understand mathĩna marĩa mena mũraia wa kawaida. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ watũmire tũmũcagũre nĩ atĩ agerete njĩra ya kanitha, akiuga we nĩ mũndũ ũyaine na Ngai, na kwoguo twarĩ na mwĩhoko mũnene mũno harĩ we. No rĩu thutha wa mĩaka 3 no njuge nĩ tũkoretwo twĩ disappointed mũno, tondũ nĩ tuonete mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũritũha. Ciĩrĩro iria twereirwo ithuĩ anake youths, mama mboga, watu wa pikipiki, watu wa matatu, ilikuwa fake promises. Gutire kira twereirwo tuonete nĩ uko no tũrastirago thirikari nĩ ĩriganĩirwo nĩ anake. Makirekereria mawoni mao megiĩ mĩaka 3 ya wathani wa thirikari ya President Ruto, onjoria kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri maugĩte mĩtũrĩre yao ĩthiĩte na mbere na kũritũha, amu rĩera rĩa wonjora rĩtirĩ rĩagacĩrithio, na oho thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere kũmahinyĩrĩria. Nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno ithuĩ arĩa tũtegemeagĩra biacara, tondũ wĩra ũthiĩte thĩ, ũgakora mbeca nĩ ciathira, ũgathiĩ bengi ũgakomba ingĩ ũgoka nacio igathira, arabu tunyani ũkaingĩha mũno tondũ andũ aingĩ mena thĩna, rĩu nginya ũkoro kaingĩha. Kora family ĩmwe ĩrategemea biacara okorwo nĩ ya mũciari, na ciana ona ciagimara igakorwo ciategemea o biacara ĩyo ya mũciari. Rĩu kwoguo wĩra ũgakorwo nginya mũciari nĩ araritũhĩrwo, ona cio ciana okona nĩ ciaritũhĩrwo, na nĩkĩo ũrona ciana ikiuma na bara gũthiĩ rĩngĩ ona gwĩka maũndũ matarĩ mega, ũici ũkaingĩha, nĩ tondũ onao nĩ andũ nĩ magimarire na nĩ marenda gũkorwo na ciringi mũhuko wao. Hĩndĩ ya kambĩini, President oho nĩ aranĩire gũkinyanĩria tabarĩra cia waki wa thoko cia kĩrĩu wadi-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, o hamwe na waki wa barabara itiganĩte, ĩndĩ gũkinyĩria rĩu kĩranĩro gĩkĩ gĩtirĩ kĩahingio icigo-inĩ imwe, ona thengia gũkorwo nĩ kũrĩ icigo imwe ihotete kugunĩka. Tuliambiwa na Deputy President zitakuwa around 20 something ESP markets in each and every constituency. Hapa Centriment yetu nadhani tuko na 4, of which hakuna hata moja yazo ambayo imeanzishwa mpaka saa hizi. Hakuna yenye tumeona imeanzishwa, labda kama iko kwa mpango, lakini bado hapa nivi watu wengi wamekufia hapo. Still hakuna kitu inaendelea mpaka saa hii. Centriment ndenje to have haijakuwa delivered, hakuna pesa imefika kwa ground. So sisi tunaona kama ni mchezo tunachezewa, na tuko na uchungu sana kwa sababu sisi ndio tuko ground na tunaumia. Kĩranĩro kĩngĩ a Kenya makoretwo magĩtetia nĩ kwaga gũkinyanĩrio nĩ gĩa kũhũrana na ungumania, amu President eranĩire kũng'ethanĩra na ungumania itemi-inĩ rĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri, ĩndĩ thĩna ũyũ no ũthiĩte na mbere kũgũmĩra honge itiganĩte cia thirikari nene na thirikari cia kaunti, kũrĩa naguo thĩna wa gũcerithĩria kĩgĩna kĩa mathukuru ũrerĩkana kũhotomia mathomo na njĩra nene. Corruption ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri, marakomba mbia nyingĩ, tũtirona kũrĩa irathiĩ, tugacoka tukaigua nĩ ciaiywo bilioni 20 thĩinĩ wa kaunti ĩyo, nĩ yaiywo bilioni 2, thĩinĩ wa kaunti ĩrĩa nĩ yaiywo bilioni 2. Koguo rĩ bũrũri mayũrĩte, bũrũri kũrĩa maũrĩte piũ nĩ gũthira ũrorete gũthira. Ta rĩu ciana irahingũrire the other 2 weeks ago, no thaa ici ciana nĩ kũinũka irainũka, tondũ mbeca iria na ciĩtagwo capitation iria itumagwo macukuru cia gũteithia ciana itiraheo. Kwoguo kwĩna mathĩna ma irio cukuru, na kwoguo kwĩna mathĩna maingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ.
Mwihoko wa Kenya riu ni ati miaka iri iria itigarite mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 gitafanitio, thirikari ni kwirutaniria ni ikinyanirie maria mothe yeranire amu ni mumacungirire namba nene ya Kenya iyumirie guthura thirikari ya Kenya Kwanza. No twire thirikari igerie uria ingihota onokorwo ni ireka miradi no miega, ona nyumba icio maraka no njega, no ni ingihoya thirikari miaka ino iri tigarite macokie mbeca kwi mwananchi, mareke mbeca icoke kwi mwananchi nigetha ona kiriro kinyihanyihe, nigetha ona mathina manyihanyihe, ni tondu mbeca ciacoka kwi mwananchi mundu randikaga mundu umwe wa wira ni ekuhota kwandika andu 3 kana 4 a wira. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.